Akiarĩria andĩki a mohoro wabici-inĩ yake, gavana wa Meru Kiraitu Murungi augĩte mogarũrũku maya matanyĩtwo kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ na gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wagacĩra. In order to promote greater efficiency in delivery of public services by the county government of Meru, I have hereby reassigned the following chief officers. Amwe a arĩa mekirwo ũgarũrũku nĩ Stephen Kituma wa barabara na ũkuui agathamirio wabici-inĩ ya Mahinya, Engineer Kirema Patrick Mionki wa Mahinya agathamirio wabici-inĩ ya Thothaitĩ, Denson Mwiri wa Wonjoria agathamirio rũhonge-inĩ rwa barabara na ũkuui, Catherine Wanja Gĩthĩnji wa Thothaitĩ nake agathamirio rũhonge-inĩ rwa Wonjoria. Kiraitu nĩorĩtie arĩa mekirwo ũgarũrũku mambĩrĩrie wĩra wabici-inĩ iria maheirwo na matigĩre nĩ marutĩra mũingĩ wa mwena ũcio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Wanjikũ wa Wanjikũ.